naga wetana hinya muingi muno ria ngai akahoti ni ngai aguma kwenda ati gutire thoni nene teo na wire kabana kiharo Jomo Kenyatta aragiria kiharo kiria kindu kuria gwetagwo Githunguri kamaka Githunguri muci wa Mugikuyu na wega wa Mugikuyu koima Githunguri tondu Githunguri ni muci na gutire Ndio kama kawaida usije kuroga mara akilini. Tawa profesa Roberto. Ono profesa ole Kenya tugekoge tiri okay. Toyo. Kenyatta. Akwenda na kulia. Todo ma profesa okubera moke haba go ni wana. Profesa wazo kuti kwenda toishi. Baga ucio no wana gekona no to ciakane athiri. Nitondo aturite America. Nigetha mundu wa to professor thoma degree nyingi muno tauni ende na ithatu na timukinyirite riu no ni ukuona ni okaga agaikara thi na ithui agaikarira agarora tungwa ici akanyua coro tongo ndona anyua nilo professor uria Gikuyu tuli nake ngai atwete ikarire mu professor Mugikuyu tiga ma professor mangi ma athungu na ndagacenjagia thurano uria alo ni turatwarana wenda kuga atiriri ni kuri kigongona kimomoraga kingi ona micino turatura nikio wenda mwana waku atige kunywa njohi tie kurwa na njohi tigana yo thiumuragire kigongona kia njohi tondu ni kuri magongona maragia ona ungigeria kuraga mundu ucio unginoge guthikwo mundu ucio wa family magongona metagwo ma generation riu ni moraga kwo na moraga kwa na ki no mwaka wigirire kitu kiurage kigongona kiu kirakugia riu Kenya Unity gwe kigongona gitugiaga gitatu iguaga gitagwo thirikari ya Kenya ni kigongona gitaiguaga na kio ni kiuraga gugigathirage ukanya muri na kuruta kindu giaku ukaigirira kigongona-ini gia Kenya Unity na kegai agoka kigongona-ini kiu kia Kenya Unity akaunanga andu acio othe makemenya no ngitura ukaga na nduri kindu waigirira kigongona-ini gia Kenya Unity we ni bullet tondu roho wakura kigongona kiu ndanoka na kiokaga atia okaga na njira ino hindi ya waruta indo cia thithino yaku waigirira wena kurongoria ni kuga atiriri hena tarimo mutharaba ndi naguo oike kone no ugurukire uyu rona uno wene mane kadi no yo ngioka wikire taruka na gakwa kanikare kekira akale muguruka no ndikamtire uthenya makayira ndirie titagekire wona gatikiruta ne manene kana koya murigo karageria kuruta karemu ukaga tondu riri mwathani aranjira wina nongorio Gikuyu ni turi kindu gitagwo no kurongoria ni kuga athuri atere kaorari goni kigo gia Gikuyu ate kurongoria ni ki kuga atiriri uguo ndona baku wewe baba for example uguo wikaga ri undu ucio igirite ngoro-ini yakwa na no ndiwende giekagwo uguo kuu nikuo kurongoria na tondu ithui ni twokire tugitua kurumirira roho wa Kenyatta wa kurongoria ruriri na especially Gikuyu tugie na wiathi nuona riu tukaha nundu wa nongori wa Kenyatta no ucio ni gutwenda gutuingire ona ndukura magithaka keke mathake tondu enda Kenyatta aturaga haha ri ti andu othe mari arimu haha ona kuria Githunguri ma muno no ndeka muthiari kiria arokoragia ri bururi kumira no mire riu na ithuiri andu a Kenya Unity ala mwihara mutigarite twina kurongoria ati wirore mbere itu nukuruta na keide mwire wira utukirikia to icio irerwo na takataka icio irerwo na goko ni gukorwo nginya nacio na ngai witu ni kuingura njira riu ni gukire sadaka irutagwo ya nongorio
ĩtagwo kĩ ĩnyitaga kĩu ũrenda thĩinĩ wa ũlimwengu wa roho, tondũ nĩ waigĩrĩra kĩndũ nĩgetha roho ũcio ũrenda ũke hau. Roho ndokaga handũ hatarĩ kĩgĩtagĩrwo kĩndũ, ndangĩũka. Ona mũrogi ũmũtwaragĩra ngũkũ, agakone mũtu wa ngũkũ, agakora thiĩ ũthike hana, nokona kĩũndũ nĩ gĩkĩka, na ngũkũ ĩyo ĩmwe ndĩ ũndũ ĩrekaga. Ndĩgĩgũkanya nĩkĩ gĩatũma yakua wane ũkanya mũkarongorie kĩndũ gĩgĩkĩka. Rĩu na ithuĩ Kenya Unity nĩguo tũndĩrenda tũrute sadaka ya kũrongoria maũndũ marĩa mothe tũreka, magatigaga kuoneka me aibu na magetĩkĩrĩka. Nĩ twagweta haha nĩ tũkuona president nĩma president ũrĩa twĩ nake, ona ningĩ mwenda ũmũthĩ tũguana ũguo, ingiuga ndĩrenda kuona president Ruto nĩ ikinya rĩmwe tu twĩna Ruben tũkorwo nake nĩ njũĩ. Ona twagũtira tũkĩhũthĩra ngavana, ona twagũtira tũkĩhũthĩra andũ acio angĩ, karibu sana, ona twagũtira tũkĩhũthĩra andũ acio angĩ, twarongoria kuona president nĩ ũndũ wa project ĩno, na no tũkũmuona tondũ twahanda mbegũ ya Kenya Unity. Aya atongoria aitũ a gũkũ icagi no marigwo nĩ ũhoro ũyũ, no ndamwĩra atĩrĩrĩ, sadaka ĩrĩa tũkũruta ũmũthĩ haha rĩ ti ya kũgiĩka, nĩ Ngai atũigue. Twenda president Ruto tũitwarie nake, ndamwĩra ũguo nĩkĩ ũrĩa araheire wĩra wa wĩra ũyũ nĩ my cousin Mainaga na ũyũ ndĩrũmũĩ etagwo atĩa Garuya rĩ nĩwe ũraheirwo wĩra nĩ president wĩra ũyũ, na Garuya nĩ my cousin. Ũguo ndigũtinda ngĩthĩnĩka, no kũnyitana na chairman na Ruben tũkore Garuya, twenda kuona mũnene, ithuĩ tikũhũthĩra kwĩ gavana aya. Kenya Unity twenda kuona kĩ mũnene, na Garuya ndethaka na ithuĩ tũkũmuoya bibi nginya State House, ndamũnyitana ũmũnyite tũgũthiĩ State House nake. Garuya nĩ my cousin, na ndamũnyita ũguo nĩ atũnengera mũthamaki wa bũrũri, ndiũ kana twariguithania. Ndĩrenda tũrute igongona atĩ ona kũrĩa guothe tũgathiĩ, tondũ mũndũ ũngĩ no mũtware ndete ona kona tarĩ wana, no ithuĩ twĩna roho ũcio wa Kenya Unity rĩ no tũthiĩ, tondũ Ngai nĩ atũhingũrĩire njĩra icio. Twathiĩ kwĩ Garuya twaikara nake thĩ, Garuya no mũndũ ũrĩa Kenya ahetwo mawĩra maita me obici igĩrĩ, ahetwo wĩra obici ya president na akaheo wĩra obici ya vice president, obici igĩrĩ, na nĩ witũ. We no tũremwo kwaria na Garuya we arabu na rĩu kuona president ta kũbunjia ciama nĩ ũtige gũthĩnĩka. Twenda gũthiĩ no tũgũthiĩ, na tũmũrĩa twenda gwĩka, akorwo nĩ tũkũmũrĩa tũkũmũrĩa, kandi ciothe igũka kandi amũigire moko maki maya nĩ ndĩmũigĩrĩire na ngamũitĩre maguta acoke ore ndangĩũra. Rĩu ndĩrenda tũrute sadaka, nyita sadaka yaku na guoko, rũgamai ũrĩa ũkũhota kũrũgama, tiga professor acio angĩ mũrũgame, rũnyita sadaka yaku ũguo. Ndĩrenda tũhande mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rũciũ twacemania Kenya Unity tũkarĩa matunda, atĩ roho ũrĩa twĩ naguo Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa sadaka ĩno tũraruta, Ngai witũ oke eke maũndũ manene. Ndĩrenda ũmĩnyite ũguo sadaka yaku, ndĩramakania nĩkĩ wĩ nakĩo, tondũ sadaka kĩrĩa yendaga Ngai endaga mũndũ ũrĩa erutĩra na ngoro yake kwenda tu, kĩu wĩ nakĩo ũkanengera Ngai na ngoro kwenda, nake Ngai witũ akahingũra anga ĩkahingũka yothe nginya ũrona ta rĩu ũngĩrora rĩ, ũngĩtarora kũrĩa tarora kũrĩa arĩa marona tũgĩka wana nĩ waingĩ gũkĩra arĩa tũraruta wĩra haha, no kwĩ mũthenya marimenya ti wana, tondũ igũrũ nĩ rĩgũtũtetera, Ngai witũ nĩ gũtũtetera. Aya kĩrũgame na sadaka yaku, ndakoho rũgame, akorwo wa Kenya Unity ũtangĩkorwo ũkĩte gũthikĩrĩria tũrauga, no akorwo wa Kenya Unity rũgama tu, ndagũthaitha ndagĩka ĩmwe wa sadaka yaku na igũrũ, tondũ kĩgongona mũinie kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ, kĩgongona
Ikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga ũkombo-inĩ wa Meria na gĩakagwo bũrũri-inĩ kĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũge rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ gũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo gĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai ũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe wa ũrathimire na kĩwamũra ya Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake agĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire twakorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia meya nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo matũthi ũyũ kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaire arĩa mekuo ona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo ire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Asante sana. Rĩu nĩ mwakĩigua ũguo twauga nĩtwaine ũhoro wa kĩgongona atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makĩng'ethera na meta Jehova nĩokaga nĩ ũndũ hau egũka hau kĩgongona-inĩ ndokaga handũ hatarĩ kĩgongona ona ũngĩtinda ũkiuga atĩ nĩ ũratũra ruta rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona tũkoragwo gĩa Kenya Unity gĩakũhota kũrehe roho wa ũgĩkũyũ roho wa gũkombora yani wa kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ na kũhonokia bũrũri. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Mũthee Jomo Kenyatta athondekire gũkũ Gĩthũngũri haha tũrĩ, na nĩkĩo Kenya Unity tũrenda gĩtũgũre na gĩkomboe andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa Afrika. Ndarathatĩre ta ndungata ya Ngai aya matikuona tũro ngavana ũyũ nginya oke maũndũ marĩa mothe Kenya Unity ĩrenda ĩthondekerwo haha ndekuona tũro in Jesus name. Arethia ũguo mũraika wa Kenya Unity akamwĩra okĩra thi Gĩthũngũri tiga ũguo aratũmana hata pata amani akorwo tũtungata Ngai we muo ngavana nĩgũkoma hawezi lala toro nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nginya oke haha tabia ici cia wana atĩ nginya kero tũtingĩakĩrwo hana ũthire kũrũgama hana ũthingo-inĩ rĩ hatutakwenda katika jina la Yesu. Ngai witũ nĩekũmwarĩria na nĩegwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ngumo ya Ngai igocwo, Ngai witũ agocwo na kĩama gĩa Kenya Unity kĩoneke ti wana gĩkaga ti wana tũkoragwo harĩ tu mwaka wa mũgwanja baba kuma hĩndĩ ĩrĩa twendire itina kũrĩa hai
ona nyogi ndikigimaragai igaitiga kuongega thi gatigana na nyondo cia nyina wo kongega kionga kaito ugitura ko tuongaga na nyamu ngarire Rubeni no mwaka kuye no ndumweru thini wa ritwa rĩa Jesu na sadaka ĩno tũraruta ndakora ũcio ndekuona toro ũguo ti kwĩrugithia mũraika ũrĩa ũthikagĩria mĩario ya mũndũ akamĩrũmĩrĩra nĩ ekũrũmĩrĩra nĩgetha gĩthũngũri ĩno ĩcenjie nginya andũ moranie nĩkĩ kũrathire nĩ Kenya Unity nĩkĩ marekire gũtirarĩ kĩoro marauga gĩkĩrwo kĩrathe gũkũ kũrarĩ takataka rĩu nginya athũngũ macoke gũka kuma Rũraya through Kenya Unity anake aitũ mandĩkwo wĩra acio maranyua njohi wakuonagia tarii haha akona ndora kainde mwire na mũngirĩrĩtie tondũ nĩ twĩkaraga mũno tonanĩte no nĩ ngwenda kũmũthomithia kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nona njũng'ũ ĩno njũng'ũ ici cierĩ ũngĩenderia tarii ya Amerika ici nĩ nuthu mirioni cia Kenya ndũkananyita ici ũmũthĩ ũngĩenderia Rubeni ici ũnengere mũ Amerika igĩrĩ ũguo nĩ $500,000 shillings atiriri ona mwana witũ kũnyua njohi ĩngĩ ici igĩrĩ ona njohi ndangĩcenjia anyua bia atiga kũnyua no yarakĩmũraga akĩrĩ na bia mwana witũ taikanĩtie ta kũhikania itũ andũ na tũthendi no rĩu tũroraga ciana citũ atĩ nĩ mũngĩke nĩ takatakai na tũramoraga tondũ matirĩ ũndũ mareka kũgĩita mwana waku atĩ tondũ ndarĩ wĩra ici tumwethera andũ angĩka ndĩrakwĩra njũng'ũ ĩno nĩ $3,000 ĩno $3,000 cigana nacio mbeca icio acitarutĩrĩtie ũmũthĩ nĩ $500,000 shillings na mũthũngũ naiganĩte ume Rũraya oke gũkũ nĩgetha atũre aririkanĩte Jomo Kenyatta Teachers College Gĩthũngũri amĩgũre ngiri icio 3 nĩgetha amĩiga gwake nyũmba akaririkanaga no ithuĩ gũkũ rĩ no rũbaũ ĩno gwaka ndĩkĩrĩ 600 kana ngiri yathiĩ mũno rĩu kwoguo rĩ Kenya Unity korwo twagĩa na to rĩu tũgĩe handũ tũrĩendagia indo citũ gũkũ museum na mũndũ witũ twandĩkĩte anake andũ 6 nĩ twagĩa na mbeca cia gũteithia rũrĩrĩ na cia gwĩteithia wenyewe kwoguo Ngai amũrathime mũgĩthiĩ kũruta sadaka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda tũrute sadaka ya kũbunja madhabahu ya marĩa marũgamagia Kenya Unity tondũ meho kwa hiyo citũ ciatwarwo kũrwo kaigua rĩu nao nĩ aya nĩ akũrinwo ngĩ na kamũndũ kageita profesa na hau na kamũkũrinwo gathĩnĩ ka mũno getagwo Ruben ndiũ kendaga atĩ na kamũthuri kangĩ marĩ hau na tũthetwo rĩu kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda gĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda tũrute sadaka ya kũbunja maũndũ mau Kenya Unity ĩrũgama na ndamwacugwa ũyũ o ũrĩa Ngai atũraga next time mane gavana gũtũtũmĩra mũndũ wake agũka we mwenyewe na korwo gũkũ ũtangĩthũkorwo kamũkũmĩra na ndĩmwĩra njake ũrara mweci mũtiga bunjio nawe wewe nĩ waga gwa gũthiĩ kĩoro gwaku haha hatirĩ kĩoro rĩu no umire gũthiĩ ũrũgame kũrĩa nja negwaka nĩkĩo ndamwĩra tũrute sadaka ya kũbunja madhabahu mau marũgama mbere ya Kenya Unity tondũ meho fairo citũ ciathonga hanini ũkona arĩa andũ marauga tigana nao Rubeni endaga kũrũgama kanjora Gĩthũngũri na wĩona ndũrĩ na ũhoro ũcio niĩ ndirĩ wa gũkũ ndirĩ wa Gĩthũngũri no wĩra ũrĩa mbere itũ ona ciama niĩ endaga kanjora mĩaka ĩthiĩte mũno ndĩrenda tũhoe we wĩna sadaka yaku ya guoko igũrũ tũhoe tũbunje kĩgongona kĩu atĩ sadaka ĩrĩa tũrarutwo mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkanyita bairo ya Kenya Unity amĩcokie thutha kana amĩhingĩre tondũ ĩhingagĩrwo no ihingagĩrwo nĩ rĩrĩ gũtirĩ kĩgongona kĩramĩtwara nakĩo kĩgongona gĩtwaragio nĩ sadaka ndiũ kana nĩ tũranyitana kĩgongona gĩtwaragio nĩ kĩ kĩaga sadaka kĩu kĩgongona nĩ kĩamwerera rekei tũhoe nĩ ũndũ wa sadaka ĩrĩa tũraruta nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Kenya Unity Jehova Ngai no tũramwe mwene hinya wothe Ngai ithe witũ mũtheru wa theru Jehova Ngai nĩtwagwĩta mahinda ma hũgũinĩ Jehova nĩtwahera mehia maitũ Baba ma kwaria gwĩka ona gũtarania na gwĩciria Ngai witũ Ngai wakwa ndagwĩta Baba witũ Ngai tũrĩ watũconora ona niĩ ndũrĩ wanjonora nĩndagwĩta nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ gitũ gĩa Kenya Unity Ngai witũ kũrĩ andũ hihi mananyita bairo ici na mananyita project ĩno
Ngai witũ twagũthaitha matikananyite rĩngĩ. Nĩ tuonoka igongona ciothe cigũrũ wa rĩera thĩ wa tĩri ona marĩa maikaraga rungu wa iria marĩa mothe makoma nĩ twamakoma mũthenya wa ũmũthĩ na twamatha makireki na matikanarie cia Kenya Unity na matikanarie ũhoro wa project ĩno. Ngai wakwa hũraga igongona ciothe cigũrũgama mbere ya Kenya Unity. Project ĩno ĩ mbere itũ nĩ twaria kũrathimwo nĩwe Ngai atĩ no gatwe ihinda rĩngĩ ithuĩ itũ rĩa kwaria ũtugi waku na kũruta wĩra. Ndakũnengereria atongoria Kenya Unity kuma harĩ chairman witũ Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ndakena no mũhete thayũ o ta ũrĩa ngwĩtaga Jehova Ngai. Ithuĩ itũ na mwandĩki witũ Rubeni no mwĩkĩte wega Mwathani. Ona arĩa othe manyitanagĩra na wĩra ũyũ professor na arĩa othe manyitanagĩra Ngai ona members itũ Jehova ithuĩ itũ no tũigĩte twaoya Ngai tũkareka tũkue tũtonete kĩongona gĩa kĩrĩkĩrĩria Mwathani. Ithuĩ witũ tuĩka wa gũkinyanĩria cioneki cia Kenya Unity na nĩgetha ciakinyanĩra Ngai-rĩ arĩa matũthekagĩrĩra nĩ megũconoka nĩwe nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte wega Baba. Ithuĩ witũ ta ũrĩa andũ a mbere matwĩrire amaithe maitũ atĩ mangĩkahotwo nĩ wahotwo na ndwetĩkĩrire Baba nĩ wamahire ũhotani. Ona twahoa ũhotani wa Kenya Unity na project ici mbere itũ moko-inĩ maitũ Ngai twĩna sadaka. Ndahoya atĩrĩ ithe witũ sadaka ici nyite Ngai ithe witũ twaciruta nĩgetha ũmwe wĩ haha Ngai ndakanakua tonete ũhotani ũyũ na ndakanarware age gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Kenya Unity na ndakanarogwo na ndakananyitwo nĩ maroho ma ngoma machini maroho ma devil worshiper matikanatũnyite Jehova. Mĩciĩ itũ twarie kũrathimwo, ciana citũ twarie kũhingũka, maroho ma njoi na macaitani nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Sadaka ĩno tũnyinyĩte Baba-rĩ twakorwo tũkĩmĩkĩra gĩkabũ-inĩ. Ngai ithuĩ itũ tũhe ũhotani guoko guothe Ngai kuoetwo igũrũ. Ithuĩ itũ Ngai ndagũthaitha ũrathime na arĩa matarĩ Ngai nĩ akĩama gitũ-rĩ Jehova Ngai we uga ndũrĩ mũthĩni thahabu na betha nĩ ciaku. Rĩrĩa tũgomana rĩngĩ Jehova Ngai-rĩ ũrĩ tũgomanithio mũndũ ena kĩndũ tũkiumagĩra Mwathani rathima ũmwe witũ maroho marĩa maikara barabara kũgera ngero nĩ twamakania na twamatũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakorwo Ngai ririkana atongoria ma Kenya Unity ona ithuĩ ahunjia kĩongona gĩaku Ngai kĩrotherema na waramio mahinda mothe. Ikana bũrũri witũ ona mũgathe William Ruto mũririkane mũnyinyi wake Gachagua baitũ mũririkane ona bunge ona bunge cia makaunti ona gavana nĩ twagenda gũkoma mũceragĩre Jehova Ngai mahinda mothe ndakanagĩe thayũ nginya project ĩno karekerera tũgene kĩrĩa ũkũca na kwambararia. Rĩu Ngai ithuĩ itũ tũkumagara Ngai wakwa Ngai witũ tongoria ũmwe witũ tũgĩcoka kũrĩa tũgũtigĩte tũkerire no tũtũre tũgocete ũtugi waku Ngai ithuĩ itũ mũtũra muoyo. Rĩu Ngai ithuĩ sadaka ĩno nĩtwamĩamũkĩra niĩ na ndungata iria ci haha atĩ kũrĩa indo ici cingĩthiĩ Ngai ithe witũ heo ngumo na ũgooci no Ngai ithe witũ wamũkĩre ngumo na ũgooci ĩno nĩ amu nĩ ciaku Jehova. Twaciamũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na mũrũgũ Jesũ na Roho Mũtheru twoya na twĩtĩkie amen. Wĩna sadaka no wĩkĩre hau. Ini kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ